Munini wa President William Ruto niwe ugite ati thirikari ni igite keheri-ini shiringi bilioni 7 cia waki wa barabara kaunti ya Mombasa. Akiaria ari mwena wa Jomvu hindi ya kuruguria waki wa barabara ya kuma Jomvu guthie Rabai, Ruto ni augite imwe cia barabara iria igwakwo ni barabara ya Dongo Kundu na iria igukorwo na darasha iria ya kunyihanyihia muhatikano ferry-ini. Ati sasa ni wa mwananchi, wananchi milioni 45 na barabara na stima na maji na madawa hospitalini na vijana wapate kazi. That is the new paradigm shift for our country. Oho no augite kuringana na uiguithanio na miario gatagati ga President na Raila Odinga, thirikari ni iharirie kurutithania wira na atongoria othe gutigirira uthii wa na mbere na wakinya matura-ini. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba pale Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga waliposalimiana na wakakubaliana, sisi wote tukasema mambo ya siasa na wanasiasa na uchaguzi na vyama na vyeo wakati wake umekwisha. Auma hamwe na atongoria angi a gicigo kiu aria onao mahinyiriirie atongoria kuriganirwo ni uteti na gutungatira muingi. Tumekuja hapa Jomvu si kwamba tumekuja kuleta siasa, bali tumekuja kushuhudia maendeleo. Fotera Inoro TV, njitagwo Ken Wakuraya.